Thank you very much, my colleagues. Please just say your name and your school. We can start from here. Name and school. God is good, and all the time. My name is Consolata Ndongo. My name is Consolata Ndongo, Principal, St. Vincent Maragi Secondary and Senior School, the neighboring school, the host school. Aciari a Maragi nĩ njũĩ mwĩ gũkũ, no mũthiĩ muone ũrĩa tũnyorokeirio Maragi Secondary. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani agocwo. Na niĩ njĩtagwo George Nyamu, the principal mugeni wa kũrĩa Merera Secondary School. Praise the Lord. Mwathani agocwo. Happy New Year. So njĩtagwo Wanjikũ wa Kĩnuthia kana Kariuki. I'm the principal Rorie Secondary School, and we are delighted to be in Kiharu Masomo Bora. And as they are saying, we really appreciate the work our Member of Parliament is doing. May God bless him, may give him strength, may he encourage him in Jesus' name. Good morning. Njĩtagwo Joyce Mboe, Principal Kimathi Senior School. Asanti Mheshimiwa aratwakĩra the largest hall in Murang'a East. Kũu nĩkuo activities tũrĩthiaga horo ya andũ 1,000. That is wonderful. Really appreciate. Thank you so much. Mheshimiwa witũ na ikero cia ũtongoria ciĩbacĩrĩre wega na aciari aitũ na arutwo. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe tũnyorokie kĩharo. Njĩtagwo Alice Wambui wa Ndirangu na nĩ niĩ Principal St. Joseph Kiangage, both senior and secondary, na nĩ twĩkĩte wega. Nĩ tũkenetio nĩwe Mheshimiwa, nĩ ũratwambũrĩire mabati maramomokaga, na ũratwĩkĩrĩra merũ, na ũratũhe tairũ. No na kĩharo no twende ciana ciribaribe mĩĩrĩ. Asanti sana. Mheshimiwa, all protocols observed. God is good, and all the time. I am Rose Monica Moreithi, Principal Kiawabeo Secondary and Senior School. Thank you, Mheshimiwa, for all that you have done for us over the holiday. Turahakeirwo rangi, turathondekerwo thukuru. It has now a new facelift. Mheshimiwa has done a lot for us. Last year, nĩa tũteithirie kinya kũgũra uniform ya arutwo, and as a result we increased the enrollment, and makocio tũgĩkorwo na ciana 53 ikĩjoin cukuru ĩyo. We are hoping and we are quite hopeful that a lot more will be done. Thank you, Mheshimiwa. Praise the Lord. Mimi kwa majina naitwa Mwalimu Dunstan Guregari. Ni mwalimu mkuu wa shule ya sekondari na senior school, Gaitheri Secondary School. Nimekuja hapa kwa mwaliko wa speciali kutoka kwa Mheshimiwa Dede Nyoro, na kwa sababu kuna kitu nataka kumpresentia, nitarudishia ndugu yangu kwanza, halafu tutaendelea. Thank you very much. Nitoma horera ikaro kamwe 1. Hora iwega 1. Ni wega. Thukuru citũ nĩ njega, nĩ tũrathiĩ wega. Na tũrari horo wa Kiharu Masomo Bora nĩ package nene. Na tũngiuga tũheane horo ũcio wa Kiharu Masomo Bora tũkarĩkia rũciũ. Kwoguo niĩ nguga o kaũndũ kamwe tu kana merĩ mbere, aciari a Kiharu na aciari a Kenya mwagĩrĩire mũrutĩre Mheshimiwa Dede Nyoro ngũbia tondũ nĩ amũheire New Year gift speech yake ya mweri 31, his New Year address ndayarehirwo live on Inoro TV na kũngĩ harĩ ũrĩa oigire na hwaĩ-inĩ ũcio marũa magĩũka na gwĩtuĩka ũikare ũguo kũrĩ. Ndikwenda kwaria mũno ndwe mathaa. Package-inĩ ya Kiharu Masomo Bora
nigukoragwo na motivational trip ya the best subject teacher na principal aria meka wega muno, thukuru ciao cieka wega muno, ni mathiaga Dubai. Mwaka ucio rathirire twari 12 na ni twathire 11 Dubai, umwe Malaysia. Niĩ ndathiĩte Dubai twĩna angĩ na ndikumeta nĩ ũndũ wa mathaa, na mũheshimiwa ũikare wĩharĩire nĩ kĩroimire rĩu niĩ nĩ Malaysia. Nĩguo ti kwĩyugithia, twĩihũra ndamũria ndĩrathiĩ Dubai na ngĩthiĩ kuo ngĩtwarwo nĩ mũheshimiwa, rĩu nĩ Malaysia. Ũhoro wa Dubai ti kũraihu mũno tondũ nĩ kilomita 3,000 tu na 563. Ti mũno, ti kũraihu mũno, na twathire na Boeing, Emirates Boeing 777-300. Ndege nĩ tengeraga, reke ndĩmwĩre. Niĩ njugaga nĩ ndengagĩra na ngari ĩrĩa yakwa ĩyo yathiaga na speed ya 900 kilometers per hour. Thutha wa mathaa 5 twarĩ kuo, he maũndũ maingĩ twekire na tũkĩenjoy. Nĩ wega mũheshimiwa na timu yaku, na harĩ ũndũ ũmwe ingĩenda kuga. Harĩ dinner twatwarirwo ĩtagwo cruise dinner, mũthiaga iria-inĩ na yambagĩrĩria kĩndũ thaa ĩmwe, tũgĩthiĩ iria-inĩ tũkĩingĩra meri tũkĩheo ka juice na tũindo tũngĩ we ĩgĩceka ĩkĩhũrwo cabi, tũkĩona nĩ twambia gũthiĩ, tũkĩambia kwĩnyitĩrĩra nĩ kũmaka. Ĩgĩthiĩ yakinya gatagatĩ-inĩ tũkĩambia gũcavwo, tũkĩrĩa tũgĩcoka, kwarĩ na entertainment, tũkĩinĩrwo nĩ ahĩndĩ China, Arabu, kũu nĩ kũndũ kwega. Thank you so much. Tũgĩthiĩ desert safari, kũu nĩkuo twathiaga mũndũ enyitĩrĩire, tondũ ngari ciambaga kũhuhũrwo magũrũ hanini nĩgetha ihote kũrũma mũthanga. Tũgĩcera kũu, rwarĩ rũgano rũnene, twaikarire kiumia kĩmwe, na no nyende gũcokia ngatho mũno handũ ha principal acio othe, na no nyende gũkwĩra mũheshimiwa Ndindi Nyoro o hamwe na arĩa angĩ, support ĩno mũratũhe ithuĩ principals a Kĩharũ constituency nĩ tũracokia ngatho mũno, na nĩ mũkuona matunda mayo. Ta rĩu already nĩ monekete enrollment igũrũ mũno. Ndĩmũrire niĩ thomithagia Vithuramji na grade 10 learners amwe me haha, arĩa mũrokire ira mwĩ haha grade 10 nĩ 10 tu, tarũgamai ndeke ĩmwe bio bio. Grade 10, thank you very much. These are the first ones who arrived yesterday. You can have a seat. Ira marakinyire 55, ndagĩka andũ makinyĩte 170 na megũka 300 Vithuramji peke yake, na thukuru ingĩ ireka wega biũ. Nĩ ngatho mũno, tũgũthiĩ na mbere gwĩkĩra bidii na tũsupport mũheshimiwa Ndindi Nyoro. Thank you mũno. No nyende kũria Mr. Gary 30 seconds please. Mr. Gary, thank you very much. Asante sana mwalimu mwenzangu, mwalimu Garuia. So mheshimiwa Ndindi Nyoro na viongozi wote waka kanda zote, wazazi wetu, wanafunzi, hamjambo. Nimerudi hapa na nilikuwa nimesema tumekuja hapa kwa mwaliko spesheli kwa sababu sisi tumetoka pande ya Gaturi, lakini nimekuja nimeshika huyu kijana mkono ili umpatie hadithi ya safari yake alipokuja na akafika Kiharu kwa kuvutiliwa na vile Ndindi Nyoro anafanya hapa Kiharu. Ningetaka kusema Mungu abariki Ndindi Nyoro, amrinde, amuhifadhi ili watu wengi wa Kenya wasaidike. Sasa mi kwa wale wamesahau ni mwalimu Gure Ngari. Sasa nataka kuita kijana wangu hapa, anaitwa Charles Rovia Wajiko.